Barũthi TV, wega umaga na mũciĩ. Tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Walipokuwa wakijenga, walitamani sana kuwa na sakafu inayovutia, isiyoharibika kwa urahisi na inayoangaza kwa umbali. Je, wajua sakafu ya terazo ndiyo iliwapa jibu kamili ya walichokuwa wakitafuta? Inawekwa kwa urahisi na kwa utaratibu unaofaa. Hii ni baada ya kutayarisha sakafu vilivyo, kisha mwaga mchanganyiko wa mawe na simiti na rangi. Lainisha na uhakikishe imemwagwa kwa umakini kutumia rola. Subiri kati ya siku 3 hadi wiki 1 ikauke. Baada ya hapo, anza kuosha ukitumia mashini spesheli ya kazi hii na maji, na baadaye tumia acid kuosha ili kutoa uchafu na madoa sugu. Malizia kwa kupaka mafuta au polish ya kuifanya idumu. Ikiwa unajenga kanisa, hospitali, shule, apartment, nyumba ya kuishi, viwanda, vinywaji vya mafuta, benki au mjengo wowote ule, tutembelee, kwani tuna mafundi wenye ubunifu na tajriba ya hali ya juu na uzoefu wa muda mrefu. Express Terrazzo Center tunakuuzia bidhaa za hali ya juu na kukuletea mahali popote nchini. Tutembelee leo Ruiru Bypass Kamakis pale Karuguru, mita chache kutoka RFH Hospital, au piga simu 0798 333 000. Express Terrazzo Center Bypass. You dream it, we fix it. Mũrori wa Barũthi wa Thayũ TV, ndakũnyita ũgeni mahinda-inĩ maya ngĩhoka atĩ wĩ mwagĩrĩru na wĩ sawa harĩa hothe ũrĩ, wĩ Kenya, nja wa bũrũri, ituri ciothe cia thĩ, nginya kũrĩa Venezuela. Ngwĩhoka no ũrathiĩ na mbere na gwĩthi. Ndika kwĩ mũkenya ũkoragwo Venezuela, I don't know. Maybe ĩkorwo nĩ gũkoragwo na mũkenya Venezuela. Twandĩkagĩre hau comment section ona tũgakĩmenya umĩte bũrũri ũrĩkũ. Akorwo nĩ Kenya, kũrĩa wĩ South Africa, ko wĩ kũrĩa Israel, ko wĩ Ukraine, kũu Venezuela, tokorwo wĩ kũrĩa DRC, ona kana wĩ kũndũ gwĩtwo Brazil, Vietnam, harĩa hothe ũngĩkorwo, twandĩkĩre nĩgetha tũhote gũkĩaranĩria na tũhote gũbangana nĩguo good tũmenyage harĩa umĩte. Mahinda mega ngorwo ngĩgũkaribicĩra mũgeni ũrĩa ndĩ nake mũthenya wa mũthĩ, no mbere ndaya ngũririkanie tabarĩra ĩno ĩrũgamĩrĩirwo nĩ Express Terrazzo and Tile Center, ekĩri ngũthi ya terrazzo gũkũ Kenya, na rĩu ningĩ mena gakenge karorete gũciarwo ica ikuhĩ. Nĩ ũgũkorwo ũkĩona gakenge karanĩrĩrwo gegũkorwo gaciarĩtwo kũu kwa Express Terrazzo and Tile Center, na kĩrĩa ũgwĩka no kũgĩa na wetereri tondũ hena ke gakenge megũkorwo magĩciara ica ikuhĩ. No nĩ wega ngũririkania atĩ no marekĩra terrazzo ng'ongo na ng'ongo cia bũrũri ũyũ, ituri ciothe cia thĩ, marĩ na ũhoro ũcio wa gũtigĩrĩra atĩ nĩ mekĩra terrazzo handũ hothe nĩguo gũtigĩrĩra mwako waku nĩ wagema, buro yaku nĩ yagĩrĩra. Na ningĩ no wega gũkĩmenya atĩ buro hĩndĩ ĩrĩa gwakinyĩrwo nĩ kũrĩa flat roof igũrũ, buro ĩno ya thĩ, compound-inĩ, common area ciothe, kĩndũ gĩtwo stairs, basement, parking area, kũrĩa car wash, kũrĩa kũrathakĩrwo handball, volleyball, kũu guothe nĩ gwĩkagĩrwo terrazzo. Na koguo ĩkorwo wĩna mũkawa, tokorwo ti mũkawa, maybe ona no korwo rĩngĩ nĩ thibitarĩ ũraka, kana hihi nĩ bengi, ona tokorwo nĩ showroom, nĩ godown ũraka, nĩ kanitha, nĩ apartment, nĩ flat cia gũkomborithio ũraka, rĩu kĩrĩa ũgwĩka nĩ kũmenya atĩ nĩ ũbatiĩ gũkorwo ũkĩaranĩria na Express Terrazzo and Tile Center nĩgetha makorwo magĩgwĩkĩra, magĩkũrutĩra wĩra ũcio. Maratũma bundi akoya ithimi, ũgathondekerwo quotation, na oho ũgagĩtigĩrĩra atĩ after quotation ĩyo nĩ wahota kũheo rĩti njega mũno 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 makĩria nĩ ũndũ wa CEO's discount, na ningĩ mena rori ya gũgwĩkĩra delivery. Koguo wona wareherwo material, mabundi makaingĩra site, makambĩrĩria wĩra mara moja, wĩra ũcio ũgakorwo ũrĩ mũthaka, na nĩ njũĩ nĩ ũgũtigĩrĩra nĩ you will bear me witness atĩ wĩra ũcio nĩ mũthaka, and especially kũrĩ andũ arĩa makoretwo makĩrutĩrwo wĩra ũcio. Koguo ngũhe namba cia thimũ, ngwĩre harĩa ũngĩmakora me harĩa Eastern Bypass ĩrĩa ya Kamakis, handũ hetagwo Karũgũrũ. Nĩ ũkuona signboard na billboard nene ĩrakuonereria harĩa ũkũingĩra. Koguo nĩ wega ũhiũke ho na ihenya mũbangane. Namba nĩ 0798 333 000, 0798 333 000. Marĩrio rĩu tene nĩgetha tũbangane. Good, mahinda mega ngorwo ngĩkaribisha ndungata ya Ngai Njenga, karibu sana. Asante sana. Ndakena nĩ gũkuona. Ĩĩ. Njenga wa cũcũ kana Pastor Njenga, good to see you, karibu sana. Thank you so much. Geithia mwĩroreri wa Barũthi wa Thayũ TV. Nĩngũkũgeithia mwĩrori wa Barũthi wa Thayũ TV mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Nĩguo. Ngwĩciria twĩrĩganĩte last year twerekeire gũthiĩ Christmas, na no wega tondũ nĩ ndakĩgĩa na ihinda rĩrĩ ningĩ mwaka ũtanathiĩ mũno, nĩgetha twaranĩrie, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũrathima thĩinĩ wa ndagĩka iria tũgũkorwo nacio. So karibu sana harĩa hothe ũngĩkorwo ũrĩ bũrũri-inĩ witũ na nja wa bũrũri. Nĩ tũrakũnyita ũgeni twaranĩrie twĩ hamwe. Very true. Karibu sana. Twĩrĩgaine last year hĩndĩ ĩrĩa andũ maehĩrĩra mũno kuga atĩ kanitha gũtirĩ Ngai, nawe ũgĩũka ũkĩmera kanitha nĩ kũrĩ Ngai. Hau nĩho twatigĩire. Hau nĩho twatigĩire. Na ũndũ ũcio tũtigũtiga kuga, na tũtigũtiga kuga atĩ kanitha nĩ kũrĩ Ngai, nĩ tondũ hau nĩho Ngai amũrĩire mũndũ, na nĩho mũndũ athondekaga he kĩgongona, na kĩgongona ĩkoragwo ĩ point ya contact ya mũndũ na Ngai. Na thĩinĩ wa structures iria ciakagwo mahinda ma tene, mahinda ma hĩndĩ ya watho, nĩ Ngai wathĩte Musa ũhoro wa gwaka kĩndũ gĩgwĩtwo hema, na nĩ twathomire maandĩko, hema ya gũtũnganwo. Na hema ĩyo nĩyo mũhiano wa kanitha wa ũmũthĩ, tondũ Ngai ndokaga kũndũ guothe, na nĩkĩo twakorire andũ acio na twathoma maandĩko, nĩ kũrĩ kũrĩa meragwo mambe hema ciao iria maikaraga. Koguo nĩ marĩ na itũũro ciao iria mathondekaga hema ciao cia gũikara, magacoka some distance Musa akerwo athondeke hema ya gũtũngana, ĩrĩa after yathondekwo andũ acio nĩkuo mathiaga nĩgetha mathomerwo watho rĩrĩa magomanagio, na nĩkuo Musa hĩndĩ ĩrĩa enda kwaria na Ngai nĩkuo athiaga. Na twathoma maandĩko, hĩndĩ ĩrĩa twathomire rĩ, tũkĩigua itu rĩrĩa rĩamatongoretie hĩndĩ ĩrĩa Ngai arenda kwaria na Musa, itu rĩu rĩaharũrũkaga rĩgoka rĩgakaba hema ĩyo. Koguo Musa hĩndĩ ĩrĩa athiĩ kuo, presence ya Ngai rĩapũtirĩaga kana rĩonanagia presence ya Ngai. Ũguo Ngai nĩ aharũrũkaga na agakorwo e thĩinĩ wa hema ĩyo, nĩgetha aranĩrie na Musa, na andũ othe makona ũndũ ũcio na magetigĩra, tondũ matiakuhagĩrĩria atangĩkorwo nĩ gũcamonwo macamonwo hĩndĩ ĩrĩa macamanagia. Ũguo maikaraga mĩrango-inĩ ya hema ciao nginya rĩrĩa marĩona Musa nĩ aingĩra thĩinĩ wa hema ĩrĩa, marũgamĩte o mĩrango-inĩ ya hema ciao. So ngĩkĩenda kwaria matukũ marĩa tũratũra rĩ, andũ nĩ mahũthĩtie na makona ta Ngai acenjirie, na kana Ngai ũrĩa waragio ũhoro wake tene ta acenjirie. Na nĩ ngwenda gũkĩrarify na njuge wega mũthenya wa ũmũthĩ, gũtiramakania nĩ tekinoronjĩ ĩrĩkũ ĩgũka, na gũtiramakania nĩ andũ arĩkũ megũka mahunjie, na mahunjie against kiugo kĩrĩa kĩarutanirwo tene. No nĩ atĩ ũndũ wothe ũngĩario na ũngĩrehwo wĩ against maandĩko maya ma Ngai, gũtirĩ hĩndĩ ũkagarũra Ngai nĩgetha fit thĩinĩ waguo. Atĩ Ngai atuĩke rĩu nĩ acenjia nĩ tondũ nĩona multitude ya rũgamano ũũ na ĩrauga rĩu kũhana ũguo, no tiguo oigĩte kĩambĩrĩria. We arimeinaga arĩ Ngai. Ũrĩa oigĩte Ũrĩa ndacenjagia. Oigĩte ndacenjagia. Kana twĩ emotional. Ĩĩ, ona tũngĩtuĩka emotional, ona tũngĩona ithuĩ rĩu maũndũ maratũbiti na njĩra ĩno, nĩ tũgerie gũthondeka ũngai thĩinĩ wa maũndũ maya, we Ngai ndĩrĩ hĩndĩ akabit. Na korwo no ũririkane, kwĩ hĩndĩ Aisiraeli makinyire handũ makĩremera Ngai, na maremera Ngai rĩ, ndiũĩ kana meciragia Ngai nĩ ekũbit kwenda-inĩ kwao. No Ngai erire Musa, thenga gatagatĩ-inĩ kao, andũ aya othe nĩ ngũmanina ndĩmathengie. Na Musa nĩwe wathaithanĩrĩire andũ acio. Na Ngai agĩkiuga, Musa akĩra Ngai atĩrĩrĩ, ũngĩmaninĩra haha rĩ, ndũrĩrĩ no ciuge ndũrĩ hoti na ndũrĩ hinya, na wamarutire Misiri ũgoka kũmaninĩra gũkũ werũ-inĩ. So nĩ tondũ wa Musa kũmathaithanĩrĩra rĩ, Ngai akĩmahonokia. So Ngai ndathiaga na ũrĩa andũ mahana, na Ngai ndathiaga na ũrĩa andũ maikaraga kana ũrĩa andũ mendaga. So ithuĩ tũtirĩ hĩndĩ tũkahota kuoya Ngai tũmũiganĩrie mĩbango-inĩ itũ kana tũmũiganĩrie meciria-inĩ maitũ. Ngai egũtũre Ngai. So ithuĩ nĩ ithuĩ tũbatiĩ kwĩyoya tũiganĩre na tũiganĩre kwenda-inĩ kwa Ngai na mũbango-inĩ wa Ngai. Na nĩkĩo na thĩinĩ wa New Testament, hĩndĩ ĩrĩa Jesu arutanaga kũhoya, oigire, "Ũthamaki waku nĩ ũke, ũrĩa wendete we wĩkagwo gũkũ thĩ." Ũguo ũthamaki wa Ngai ũke guo na wĩkagwo gũkũ thĩ. Ũguo nĩ perfect will ya Ngai ĩkagwo kũrĩ ithuĩ, no ti will itũ ĩtuĩke atĩ nĩyo tũkũiganĩria Ngai. So mũthenya wa ũmũthĩ, no nyende tũthome o kiugo kĩa Ngai, na nĩ njũĩ nĩ gĩgũtũtongoria thĩinĩ wa ibuku rĩa First Corinthians. First Corinthians. Ya Akorintho wa mbere, tũthome 3. First Corinthians. Athome 3 na njanjĩrĩrio hau kamũhari ka mbere. Okay. Ĩroiga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ ariũ a ithe witũ, ndiahotaga kwaria na inyuĩ ta mũrĩ a mĩcirĩrie ya kĩroho, ndamwaragĩria ta mũrĩ o a mĩcirĩrie ya kĩmwĩrĩ, ta mũrĩ o twana tũnini ũhoro-inĩ wa Kristo. Nĩ iria ndamũkundagia, ti irio cia ndanuko ndamũheaga, nĩ ũndũ hĩndĩ ĩyo mũtingĩahotire gũcirĩa, ona mũtirĩ mũratuĩka a gũcihota, amu mũtũire mũrĩ o a mĩcirĩrie ĩyo ya kĩmwĩrĩ. Amu kuona atĩ thĩinĩ wanyu kũrĩ na maũndũ ma ũiru ona ma mahiũrania, githĩ ona rĩu mũtikĩrĩ andũ a mĩcirĩrie o ya kĩmwĩrĩ, nayo mĩthiĩre yanyu no ta ya andũ o ũguo. Nĩ ũndũ rĩrĩa mũndũ ũmwe ekuuga niĩ ndĩ wa Paulo, nake ũngĩ akoiga niĩ ndĩ wa Apolo, githĩ mũtikoragwo mũrĩ andũ o ũguo? Kaĩ Apolo arĩ ũ, nake Paulo nũ? Acio no ndungata iria citũmĩte mwĩtĩkie, o mũndũ agakĩruta wĩra ũrĩa mwathani amũgaĩire. Niĩ nĩ kũhanda ndahandire, nake Apolo agĩitĩrĩria maĩ, no ũrĩa wakũririe irio-rĩ nĩ Ngai. Hakĩrĩ ũguo-rĩ, ũrĩa mũhandi ndarĩ bata ona kana mũitĩrĩria maĩ, tiga o Ngai ũrĩ bata, o we ũkũragia. No rĩrĩ, mũhandi na mũitĩrĩria maĩ-rĩ, acio no amwe, acio no amwe, no erĩ gũtirĩ, no othe gũtirĩ ũtakaheo ũtungati wake mwene kũringana na wĩra wĩ mĩnoga ũrĩa we mwene arutire. Amu rĩ, ithuĩ tũrĩ arutithania wĩra hamwe na Ngai, na inyuĩ nĩ inyuĩ mũgũnda wa Ngai, nĩ inyuĩ mwako wa Ngai. Ciugo icio ciaririo nĩ mũndũ gwĩtwo Paulo, na aragĩria andũ aya a Korintho. Nĩguo. Na andũ aya nĩ andũ arĩa monekete akĩmona kana makĩonwo kũringana na hĩndĩ ĩrĩa mahete ũhoro na akamaruta rĩ, nĩ mabatiĩ gũkorwo marĩ andũ agima. Okay. Na andũ makinyĩte gũtuĩka atĩ ũhoro wa Ngai nĩ maũkua na njĩra ya ũgima. No magĩkinya handũ thĩinĩ wa maũndũ mamwe marĩa magwetwo hau rĩ, magĩkorwo nĩ maraiguĩka gatagatĩ-inĩ kao. Ũhoro wa ngarari, ũhoro wa gũkorwo andũ acio na ũhoro wa nĩ maracukia, yani nĩ maracukĩrwo maũndũ marĩa matarĩ ma ũngai. Na Paulo kũringana na ũhoro ũrĩa amarutĩte, na kũringana na makinya marĩa makinyũkithĩtio na harĩa makinyĩte rĩ, Yes. akĩmera ndĩronaga ta mũrĩ agima, na ndĩronaga ta mũbatiĩ kwarĩrio ta andũ agima. No ndamũrora ndakora mwĩ ciana. Mũbatiĩ o kũheo iria, tondũ mũtirĩ mũrakinya handũ ona ha kũrĩa irio cia ndanuko. Koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, mũtirĩ mũramachua meciria-inĩ, na mũtirĩ mũrakinya kiwango gĩa atĩrĩrĩ, kwĩ maũndũ matagĩrĩirwo gũkorwo makĩgwetwo gatagatĩ-inĩ kanyu. Ũguo nĩ ta mwana waciarwo akũrakũra, but akinya handũ atuĩka mwana ũcio ndarakũra. Sure. Na nĩkĩo wonaga nginya literally mũciari, mũtumia agĩa kana, ona arĩkia kiriniki ciake, mwana nĩ atwaragwo kiriniki, ona ya gũthiĩ gũthimĩrwo kiro. Gathiĩ agathimĩrwo ũritũ. Ũguo mũtumia angĩtwara mwana rita rĩrĩ kiriniki akore ena kiro 10, acoke hĩndĩ ĩyo ĩngĩ akore ena kiro 10, athiĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ akore ena kiro 10, nĩ anjagĩrĩrio nake kũgĩa na thĩna ta mũciari, na nginya andũ arĩa ma ndagĩtarĩ ũrĩa ũrathima mwana ũcio nĩ anjagia kũmũ-caution, na nĩgetha amenye thĩna nĩ kĩ. Ũguo rĩ, nĩ kuga andũ aya nao moneka makinyire handũ mũkũrĩre wao ũkĩrũgama, makĩaga gũthiĩ na mbere, makĩaga kũmenya maũndũ marĩa mabatiĩ gũkorwo magĩka. Paulo agĩkĩmarĩria akĩmera atĩrĩrĩ, ngũmwarĩria ta ciana, tondũ mũtirĩ mũragimara. Na nĩ tondũ rĩrĩ, arorire gatagatĩ-inĩ kao, akĩona kwarĩ na kĩndũ gĩtagwo, meciria ma kuga atĩrĩrĩ, ithuĩ tũrĩ a Paulo, yani kuga ũyũ nĩwe mũnene. Kũringana na hihi message ĩrĩa Paulo aheanaga na ũrĩa ahũthagĩrwo nĩ Ngai. Arĩa nao angĩ mahetwo ũhoro nĩ mũndũ gwĩtwo Apollo, nao makoigaga Apollo nĩwe. Ũguo nĩ kuga atĩrĩ, tũrĩ a kanitha ũmwe kana tũrĩ a ngwatanĩro ĩmwe, but ũtongoria-inĩ rĩ, ithuĩ tũtongoragio nĩ nĩwe tũtambũraga mũno. Ithuĩ tũtongoragio nĩwe, nĩwe tũĩ mũno. So me thĩinĩ wa gĩkundi kĩmwe kĩa etĩkia, no nĩ moigaga ithuĩ tũrĩ a Paulo, ithuĩ na ithuĩ tũrĩ a Apolo. Na nĩkĩo Paulo akĩmerire atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Paulo rĩ kana Apolo rĩ, thĩinĩ wa ũhoro ũyũ nũ? Tondũ Paulo rĩ, nĩ kũhũthĩrwo ahũthĩrirwo ta mũrĩmi ũkũrĩma, agĩũka akĩrĩma na akĩhanda mbegũ. Ahanda mbegũ rĩ, agĩtiga mbegũ ĩyo nĩ amĩhanda. Agĩcoka nake mũndũ ũgwĩtwo Apolo, hĩndĩ ĩrĩa yamerire rĩ, nake agĩũka agĩkora mbegũ ĩrĩa, agĩka atĩa? Agĩitĩrĩria maĩ. No Paulo tiga kũhanda amĩhandire tĩri-inĩ rĩ, hinya wa kũmĩruta tĩri-inĩ ĩkũre rĩ, Paulo ndarĩ naguo. Nĩgetha Apolo eterere agaitĩrĩria maĩ rĩ, ndangĩamĩgĩrire tĩri-inĩ ĩmere nĩgetha agoka kũmĩitĩrĩria maĩ. So Paulo tiwe ũbatiĩ gĩtĩo, na mũndũ ũgwĩtwo Apolo tiwe ũbatiĩ gĩtĩo, no Ngai ũrĩa watũmire yume na kũrĩa rungu rwa tĩri ĩmere, ũcio nĩwe tũrũgamĩte ithenya-inĩ rĩake nĩgetha twakirishe na nĩgetha twarĩrĩrie. Koguo na njĩra nguhĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ, ithuĩ tũrĩ aruti a wĩra a mũgũnda wa Ngai, tũrĩ arĩmi a mũgũnda wa Ngai. Inyuĩ na inyuĩ rĩ, nĩ inyuĩ mũgũnda wa Ngai. Koguo Ngai ũcio rĩ, nĩwe ũbatiĩ gĩtĩo na nĩwe ũbatiĩ gwĩkĩrĩrwo. Na nĩkĩo ndĩrenda kuga mũthenya wa ũmũthĩ, it is not about makanitha marĩa twĩ namo kana ũtonga ũrĩa makanitha menaguo, tondũ makanitha nĩ magĩte na ũtonga na makagĩa na indo na makagĩa na maũndũ manene we, ona andũ makenda kũigua magĩtanio na rĩrĩ na kanitha. Kwĩ makanitha ũngĩigua rĩu thĩinĩ wakwa rĩ, no nyende gwĩtanagio na kanitha fulani, no nyende gwĩtanagio na bishop fulani, no nyende gwĩtanagio na mũtongoria fulani. It is not about those, tondũ thĩinĩ wa kanitha rĩ, central point yarĩ Ngai, na Ngai ũrĩa watũmire kanitha ũcio establishwo rĩ, nĩ ararĩrĩrio kũu kana nĩ aronanio kuo, nĩ arahunjio kuo, ũhoro wake nĩ ũraheanwo kuo. Tondũ rĩu rĩ, andũ nĩ maragĩrĩria maũndũ mũno. Ona wathiĩ ũgakora maũndũ marĩa mekagwo kuo na ma development ta marĩa mangĩ rĩ, na project iria ci kũu rĩ, nĩ irekĩrĩrwo mũno. Na some of our churches today, ona wathiĩ, na nĩkĩo rĩngĩ tũrakinya handũ kanitha ikahũrwo, nĩ ũgũkora activities iria ciĩkagwo kanitha-inĩ nĩ iheagwo ihinda inene gũkĩra kiugo kĩa Ngai. So ũgakora kiugo kĩraheo kahinda kanini mũno Kahanyũkio ĩ. Na gĩgateng'erio ona mũno. Acirika wenyewe makona nĩkĩ mũndũ nĩaikarire na nginya mũno. acirika rĩrĩa mũhunjia arũgama nĩ manjagĩrĩria kuma, arĩa angĩ makanjĩrĩria gũcũnga. Ona nĩ actually, ona ũngĩrora kũndũ kũingĩ rĩ, ona nginya mathiko-inĩ, ona kũ maũndũ maya mangĩ mothe, andũ nĩ megũtheka na Nĩ magakena. megũkirĩrĩria. Gwakinya nĩ kiugo rĩ, ũkona mambia kuma. Ũkona nĩ manjia kuma, nĩ manjia gũcũnga. Arĩa macũngaga, atumia arĩa mena twana, ũgakora nĩ hĩndĩ twana tũbataraga kuongithio, nĩ hĩndĩ maroima nja makongithie twana. No rĩrĩa kuma na presentation, hĩndĩ ĩrĩa kũkũrutagwo mawĩra, rĩrĩa Sunday school na arĩa angĩ ikundi ikũinaga, moima kũu na dancers arĩa madancaga kanitha-inĩ, nyĩmbo ingĩ nginya tũtamenyaga ciugaga atĩa, we no mabiti ũiguaga maraina, no nginya ciugo ndũiguaga ciugaga atĩa, no rwĩmbo rũu nĩ rwainwo nginya ũkaiguaga, no merwo nginya macokere maheo time ĩngĩ. No mũhunjia arũgama, ona gwĩ kũngĩ ũthiaga, tondũ ndanahunjia kũngĩ kũgeni, ũkahehererwo ũkerwo strictly 30 minutes kana 25 minutes. Rĩu ũkarora ũkona Na ciathira atĩrĩrĩ, ũkona he mũndũ wokĩra. Ũkona he mũndũ wokĩra. Rĩu ũkona atĩrĩrĩ, ndagĩka ici tũrahe kiugo kĩa Ngai rĩ, nĩ tũrarimiti Ngai mũno. Ndĩroiga maũndũ marĩa ti ma Ngai, no kiugo gĩkĩ nĩkĩo kĩarĩ central point ya maũndũ mothe maya mangĩ. Nĩ gũciarwo na nĩ gũciarĩka maciarĩkĩte nĩmo, nĩ kiugo gĩkĩ. Ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku ritũ athoma, ũthome chapter 10, he handũ yaragia koiga atĩrĩrĩ, Aisiraeli arĩa rĩ, Ngai nĩ amatongoririe, akĩmaringĩria me hamwe me ngwatanĩro, akĩmagereria gatagatĩ ka iria rĩrĩa nĩ tũthomaga ũhoro wa Red Sea. Ngai akĩrĩatũrania, akĩmagereria gatagatĩ ka iria rĩrĩkũ? Gatagatĩ ka iria rĩu. Agĩcoka itu rĩrĩa narĩo rĩkĩharũrũka, rĩkĩmahumbĩra. Rĩa mahumbĩra rĩ, Ngai akĩmabatithĩria iria-inĩ rĩu, akĩmatua othe andũ a Musa. Nĩwanyita? Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, andũ aya marĩaga gĩa kũrĩa o kĩmwe gĩa kĩroho, andũ aya manyuaga gĩa kũnyua o kĩmwe gĩa kĩroho, na nĩ maĩ marĩa moimĩte ndũmba-inĩ ya ihiga ĩrĩa yarũmanagĩrĩra nayo, nao nayo nĩyo Kristo. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo andũ acio marĩ kũu rĩ, ona korwo kwarĩ tene mũno Kristo ndaciarĩtwo rĩ, nĩ atĩ arĩ o kuo. Na ndũmba ĩno ya ihiga rĩ, literally ndũngĩringa ihiga na rĩtuĩke nĩ rĩoima maĩ. Koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, ndũmba ĩno ya ihiga yarĩ hamwe nao na nĩwe watuĩkire maĩ mao hĩndĩ ĩrĩa marĩ kũrĩa werũ-inĩ. Nĩwe watuĩkire gĩa kũrĩa kĩao gĩa kĩroho. Na nĩkĩo wonaga andũ aya mathiĩ gũcomplainĩra Musa, nĩ tũhũtire, nĩ tũkwenda irio. Ngai ahingũraga igũrũ makarĩa mana, irio cia araika. Ũguo nĩ kuga atĩrĩ, kĩrĩa marĩaga ti kĩrĩa kĩrĩagwo nĩ andũ a kawaida kana kĩarĩtwo mbere ĩyo, nĩo marĩire. Na kwarĩ strict atĩ ona mathiĩ kũrĩa mathiĩ kũrogota, marogote kĩrĩa gĩkũmaigana kĩa mũthenya ũcio. Ũguo makĩria ũrĩa wakĩria, the following day agakora kĩrĩa ararogotire nĩ kĩbuthĩte, gĩtingĩrĩo. Ũguo rĩ, Ngai agĩtũra atwaranĩte nao na hitho-inĩ ciake rĩ, nĩ amaprovidagĩra gĩa kũrĩa nĩ marona, gĩa kũnyua nĩ marona. Andũ acio makĩrĩithio nĩ Ngai. Na harĩa kĩambĩrĩria no waigua atĩrĩrĩ, makĩbatithĩrio itu-inĩ rĩrĩa na maĩ-inĩ ma iria rĩrĩa, nĩgetha matuĩke andũ a Musa. Ũguo nĩ kuga Musa, he was a great man. Ũguo mũndũ wothe wa hĩndĩ ĩyo rĩ, nĩ angĩendire gwĩtanio na ũ? Na Musa. Nĩ angĩendire gwĩtanio na Musa. Ithuĩ tũtongoragio nĩ Musa. Ithuĩ tũrĩ andũ a Musa. Ithuĩ tũthiaga na Musa ũrĩa mũiguaga waragĩrio nĩ Ngai, waragĩrio nĩ Ngai. No maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ũngĩthoma hau kĩanda, no andũ acio nĩ tondũ wa kwĩyenda kwao na nĩ tondũ wa ngoro ciao kwĩrirĩria na kũgĩa na merirĩria moru, even sexual desires, andũ acio na metanĩtio na maũndũ macio mothe manene rĩ, Ngai nĩ amang'aũranĩirie werũ-inĩ. So ũmũthĩ ndĩrenda kuga Ngai ndara deal na mũndũ nĩ tondũ wa ũtongoragio nũ, na Ngai ndara deal na kanitha nĩ tondũ ũndira, I mean, mũtongoria waguo nũ. No kanitha ũrĩa Ngai aratĩa nĩ rĩrĩ, niĩ presence yakwa rĩ, nĩ ĩkoragwo ĩwakiricĩtwo wega kũu kanitha-inĩ ũcio. No gũke mũndũ ũkũbatarĩte niĩ aigue nĩ acamania na niĩ kũu, no oke aigue kiugo kĩrĩa aria arĩrio, kiugo kĩu nĩ kĩamũhe thibitisho ya atĩrĩrĩ, nyuma kuo, kana nĩ feel that presence. Niĩ barozi nĩ ndakorerie mahinda ũngĩathire kanitha nginya we mwene thĩinĩ waku ũkaiguaga angĩkorwo kwĩna ũndũ ũgwĩkĩte wa kũhĩtĩria Ngai, ũkaiguaga thamiri ciaku nĩ iragũcuka. Angĩkorwo nĩ ũgũthiĩ ũtabatiĩ Ngai, ũkaigua Ngai ũyũ, presence ĩrĩa ĩ gũkũ piũ piũ, nĩ ndĩramũbirwe gũkũ na nĩ ndĩramũigue gũkũ. But today nĩ kwĩrwo wĩragwo atĩrĩrĩ, Ngai ekuo, nĩ kwĩrwo wĩragwo. No na wageria gũthikĩrĩria, onakorwo uma raini-inĩ ya Ngai, ũkaiguaga Ngai ndarĩ kuo. Ona wĩ raini-inĩ yake ũkaigua nĩma nĩ kũrerwo ekuo, no nĩ ũraigua ndarĩ kuo. So the presence ĩrĩa tũrabatara ihinda rĩrĩ, kana ũndũ ũrĩa tũrabatara ihinda rĩrĩ mũno rĩ, nĩ kũmenya atĩrĩrĩ, Ngai ũrĩa warĩ kuo na waceraga rĩ, na Ngai ũrĩa waragĩrĩrio tene na akoneka rĩ, Ngai ũcio ndarĩ acenjia. Na nĩkĩo ndĩrenda gũkorektia andũ acio maroiga gũtirĩ Ngai, mamenye atĩrĩrĩ, andũ nĩo magire. Ngai ndathiaga handũ nĩ tondũ wa kwenjiforce. Ngai athiaga handũ tondũ nĩ awelcomĩtwo. Na nĩ ũkũririkana hĩndĩ erire Isiraeli, tondũ mũraika wakwa nĩ ũkaga kũmũcerera na nĩ ũkaga hema-inĩ cianyu, ona hĩndĩ ĩrĩa mũgũthiĩ gwĩteithia mahinda ma ũtukũ, mũgakuaga tũcakũri, nĩgetha harĩa mũndũ athiĩ eteithia gĩko kĩu ageka atĩa? Akeheria. So nĩ kuga atĩrĩ, Ngai nĩ okaga harĩa akaribicwo, na handũ he gĩko Ngai ndathiaga. Koguo ngĩkorwo nĩ gũkinyĩte handũ kuga atĩ gũtirĩ Ngai rĩ, na kanitha gũtirĩ Ngai rĩ, nĩ tondũ o thĩinĩ wao nĩ magire Ngai. One, nĩo magire Ngai. Na maga Ngai rĩ, harĩa magĩcamanagia rĩ, ngwatanĩro ĩrĩa twerĩtwo yerĩ kana atatũ rĩ, macamanagio ta andũ a kawaida mathiĩ kũrĩa kũgĩa na ndereti na mathiĩ kũnyuanĩra gĩkombe gĩa cai kana marĩanĩre, no Ngai ndauma ho tondũ ndarĩ thĩinĩ wao rĩ, ona hau mathiĩ akaga gũkorwo eho. Ũguo nĩ kuga atĩrĩ, kĩgongona kĩrĩa gĩakagĩrwo Ngai na gĩkadedicatĩrwo Ngai aneagwo gĩgatuĩka gĩake. Na nĩkĩo rĩrĩa mũndũ gwĩtwo Suleiman akire hekarũ ya Ngai, arĩkia kũmĩaka, Suleiman arutire ndegwa, ndegwa ciarĩ nyingĩ, agĩthĩnja ituĩke igongona nĩgetha dedicatĩre Ngai kĩgongona kĩu. Na rĩrĩa dedicatĩire Ngai na Ngai akĩona ũrĩa Suleiman eka, Ngai agĩtĩkĩra kwamũkĩra kĩgongona kĩu, na Ngai akĩiyũkia igongona rĩa Suleiman. Na ũtukũ ũcio nĩguo amumĩrĩire akĩmũria, ũkwenda ngũhe kĩ? Tondũ Ngai nĩ akenirio nĩ igongona rĩrĩa arutĩirwo. So mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda kuga atĩrĩ, kĩgongona kĩrĩa kĩrutagĩrwo Ngai kana kĩdedicatagĩrwo Ngai rĩ, na agakaribicwo kuo rĩ, kũndũ kũu Ngai nĩ okaga. Na kũndũ kũu Ngai nĩ ahingagia na nĩ akinyagĩria andũ ake kĩrĩa endaga gĩkinyanĩre kũrĩ o. Ũguo rĩ, niĩ ndĩrenda kuga nĩ kũrĩ Ngai na kanitha nĩ kũrĩ Ngai, kũrĩa Ngai etĩkĩrĩtio na kũrĩa Ngai etĩtwo. Na kanitha ti mĩako, na kanitha ti maũngano macio maragomanwo. Nĩ kũrĩ kĩũngano kĩronganwo na nĩ kĩnene na kĩna andũ aingĩ, no Ngai ndakoragwo kuo. Na nĩ kũrĩ kĩngĩũngano kĩa andũ anini na Ngai agakorwo kũu nĩ akenaga. He mandũ indo maingĩ tũrona kanitha-inĩ, makanitha-inĩ maingĩ mũno mataratwarana na ũrĩa tũĩ. Kanitha ikaingĩhia ũcarakasi mũingĩ, ingĩ ikendia itambaya na mahiga ma ngoriathũ. Na maguta na maĩ na kĩ. Warora ũkarigwo atĩrĩrĩ, kaĩ Ngai athamire akĩingĩra itambaya-inĩ na maguta-inĩ na maĩ-inĩ, akĩhana ta atarĩ kũu kanitha-inĩ, e gĩtambaya-inĩ kĩu. Rĩu rĩ, ũndũ ũrĩa wĩ haha rĩ, na nĩ ũndũ ũrĩa njaragia nĩ atĩrĩrĩ, wa mbere Ngai nĩ aragia. Na Ngai aria rĩ, e njĩra nyingĩ mũno mũno mũno. Iria Ngai aragia nacio. Na Ngai no akũhũthĩre na njĩra nyingĩ mũno mũno mũno. Na maũndũ macio mothe ũrona magĩkwo rĩ, wathoma tũmĩhari Bible-inĩ nĩ ũkũmakora. Tondũ mũndũ gwĩtwo Daudi ahũrire Goliathũ na kĩ? Na ihiga. Ihiga. Nĩ ihiga amũtoririe narĩo akĩgũtha. Wathoma hĩndĩ ya atũmwo rĩ, nĩ mahũthagĩra ngacibũ. Na igathiĩ ikanengerwo andũ na makahona. Ũngĩthoma hĩndĩ ya Samson rĩ, ahũrire Afilisti na ihĩndĩ rĩa ndigiri. So maũndũ macio mekuo kĩrĩkanĩro-inĩ. No nĩ atĩrĩrĩ, mũthomi wa maandĩko rĩ, hĩndĩ ĩrĩa ndathomaga, nĩ twĩragwo atĩrĩrĩ, thoma the context. Tiga gũtũthomera kamũhari kau kamwe, ũcoke ũnduel nako kau kamwe ũtwarĩrie ũhoro wa mathaa mĩrongo ĩrĩ kana ithaa igima mathaa merĩ, na kamũhari karĩa ũthomire ga ciugo na itengĩkinya ciugo 30. No tũthomere hau igũrũ kamũhari kau gekwambĩrĩirie, no tũthomere verse ĩyo ĩngĩ ĩ kĩanda. Na waigua ndĩrakũderivĩra wega message ĩyo rĩ, thoma chapter ĩyo ĩ yothe nĩgetha ũmenye mwandĩki rĩ endaga kuga atĩa. Na ũmenye biological, I mean background ya ũhoro ũcio rĩ, yarĩ ki, na andũ arĩa aragĩria rĩ, amaragĩria nĩkĩ, na kũu kwao gwetĩkĩtio atĩa, na andũ maikaraga atĩa. So maũndũ macio mothe nĩ mekirwo. Na ta rĩu ingĩkũhe ngerekano ya hĩndĩ ĩyo mũndũ gwĩtwo Samson ahũrire Afilisti na ihĩndĩ rĩa ndigiri. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩarĩ hau angĩahotire kuoya nĩgetha amahũre na kĩ? Na kĩo. Koguo Ngai nĩwe wa mu-instruct. Koguo ndũngĩoya ihĩndĩ rĩrĩ rĩa ndigiri, wambie kũrĩendia kanitha-inĩ. Wanjĩrĩrie kũrĩendia kanitha-inĩ. Nĩ Ngai wa instruct Rĩrĩ na mũndũ, upako. Mũndũ gwĩtwo Samson atĩ atĩa? Oe ihĩndĩ rĩu. Na maandĩko moigaga arĩkia ihĩndĩ rĩu no kũrĩte arĩteire. Koguo na ahunjia mũtige kũrĩoya muge atĩ kahĩndĩ gaka wakoya igũrũ thũ ciaku ciothe no gũthiĩ irĩthiaga. Nwanyita? Arĩoya, I mean arĩkia rĩ, no gũte arĩteire. Na tũtiguaga thutha ũcio atĩ Samson nĩ ahũthĩrire ihĩndĩ rĩa ndigiri rĩngĩ. Na Samson o hĩndĩ ĩyo arĩkia kũhũra andũ acio rĩ, nĩho maandĩko moigaga akĩnyitwo nĩ kĩndũ gĩtagwo kũnyota. Kũnyota kwarĩ kũnene mũno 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 mũno. Na nyota rĩ, harĩ ũndũ erire Ngai. Gĩtuamba kĩu arĩ gĩetagwo Lehi, gwetagwo Lehi. Na hĩndĩ ĩrĩa arĩ kũu Lehi rĩ, akĩhoya Ngai akĩmwĩra, ndahũra andũ aya na ndamatoria mũno na ihĩndĩ rĩrĩa rĩa ndigiri. No ndũgetĩkĩre nguĩre mbere yao nĩ tondũ wa kũnyota. Ningĩkĩre mbere yao nĩ tondũ wa kũnyota. Samson korwo arĩ mũhunjia wa matukũ maya rĩ, nĩ angĩoete ihĩndĩ rĩu na igũrũ, anjie kwĩra ihĩndĩ rĩtuthũre kĩ? Rĩtuthũre gĩthima maĩ, werũ-inĩ nĩgetha anyue. No maandĩko moigaga nĩ gũte ateire ihĩndĩ. Koguo acokire o mbere ya Ngai, ũrĩa wamwĩrĩte ahũthĩre ihĩndĩ. Akĩmwĩra rĩu tondũ rĩu nĩ ihinda rĩa kũnyota rĩ, batiĩ gwĩka atĩa? Ngai, maandĩko moigaga akĩmũtuthũrĩra gĩthima kũu Lehi. Na nĩkĩo etire Eni-Hakore. Kuga gĩthima kĩa ũrĩa wa Kai. Gĩthima kĩa ũrĩa wa Kaire. Ũguo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, Ngai no akũhũthĩre ihinda rĩrĩ. Akwĩre wĩ mũhunjia, arĩria andũ aya o kiugo tu, na kiugo kĩu nĩ gĩkũmahonia. No next time ndwagĩrĩirwo nĩ kuga atĩrĩrĩ, niĩ Ngai anjĩraga ndĩmarĩrie kiugo kĩmahonie peke yake. No nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũcoka mbere ya Ngai ũcio wakũhũthĩrire na kiugo, ũmũthikĩrĩrie, ũmũrie ihinda rĩrĩ rĩ, narĩo ũrenda njĩke atĩa. Nĩwanyita? Tondũ hĩndĩ ĩyo no akwĩre atĩrĩ, aya moka mbere yaku na mbere ya kĩgongona marĩ arwaru rĩ, ona matirabatara kũhoerwo. Andũ aya thiĩ ũkĩmageithagia, ũkĩmageithagia, nĩ mekwamũkĩra kĩama kĩao. Nĩwanyita? Na andũ acio mamũkĩre kĩama, tondũ weka according to the instructions iria Ngai ũcio akũhe. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, njĩra cia Ngai tondũ nĩ nyingĩ rĩ, nake mũheani kana mũwakirici kiugo gĩkĩ kĩa Ngai kũrĩ andũ aya rĩ, nake nĩ athikĩrĩrie Ngai ũyũ rĩ, ihinda rĩu aramwarĩria akamwĩra atĩa? Ihinda rĩu rĩ, aramũkinyũkithia akamwĩra andũ aya magĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa? Nĩgetha mamũkĩre kĩama kĩao. Otherwise no tũtue Ngai wa kaũndũ kamwe, na no tũmĩtue doctrine. Na doctrine nĩ ũrutani ũrĩa ũkaga rĩu andũ makanjia kũwĩtĩkia. Na nĩkĩo ũrakora kũgĩte nginya cults nyingĩ mũno in the name ya atĩ nĩ kũhunjio kũrahunjio. Rĩu ũgakora wĩtĩkio wa andũ acio rĩ, andũ arĩa mahandĩtwo kanitha-inĩ ona kwĩhoera matiũĩ. Andũ arĩa mahandĩtwo kanitha-inĩ ona gwĩthomera kiugo kĩa Ngai matiũĩ. No moĩ atĩrĩrĩ, our pastor said. Moĩ atĩrĩrĩ, apostle said. Na nĩkĩo ciana iria iraciarwo nĩ ahunjia ta acio irathiĩ ona mbere na gwĩka ũrĩa ithe Ũrĩa rĩu arekaga. Ithe areka. Ũgakũgagĩa na makanitha nyingĩ, ũkagĩa na kanitha nyingĩ controversial, tondũ ciĩna ka doctrine irenda kũrũmĩrĩra. Ciĩna ka doctrine irenda atĩ kũnjĩtĩra. Tondũ nĩ ndahoeire mũndũ, atĩ tondũ nĩ ndathire kũhoera mũndũ gĩkorwo ndirĩ na maguta, ngĩoya maĩ na makĩruta wĩra, rĩu tũhũthagĩra maĩ. Rĩu tũhũthagĩra maĩ. Nĩmo tũranointhia andũ namo. Rĩu rĩ, nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũthikĩrĩria atĩrĩrĩ, Ngai ihinda rĩrĩ rĩ aranjĩra njĩke atĩa, aranjĩra hũthĩre kĩ? Na tondũ ndirĩ haha nĩ tondũ wakwa, ndĩ haha nĩgetha nyonanie hinya wake rĩ, ekwenda kĩ kĩhũthĩrwo, na kĩrĩa gĩkũhũthĩrwo rĩ, nĩ gĩgũcoka gwĩ contradict thutha ũcio. Ka ingĩũrio ũhoro wa gĩtũmi gĩa kũheana kiugo kĩu rĩ, no hote kũheana. Reke tũthome kiugo kĩngĩ Paulo arĩirie mũndũ ũgwĩtwo Timotheo. Na Timotheo, ũririkane, aciarirwo nĩ Paulo ũhoro-inĩ wa wĩtĩkio. Koguo arĩ mwana wake, amwĩtaga mwana wake, na nĩkĩo amwĩraga, amwĩtaga Timotheo, mũrũ wakwa nyendete. Na Timotheo, ũndũ ũrĩa wa mbere Paulo ekire nĩ atĩrĩrĩ, mũndũ gwĩtwo Timotheo, ithe arĩ Mũyahudi, I mean, nyina nĩwe warĩ Mũyahudi, no ithe arĩ Mũgiriki. Na akorwo gwĩ kĩndũ andũ ma Ayahudi mahũraga, nĩ kũhũra andũ arĩa matarĩ Ayahudi. So koguo injiri ya Paulo, kĩrĩa ĩngĩoneirwo ũcuke nakĩo akĩhunjia na makĩhunjia na mũndũ ũgwĩtwo Timotheo, tondũ rĩrĩa akinyire itũra rĩu Timotheo aikaraga, Timotheo ambire kũrecommendwo kwĩ Paulo nĩ etĩkia arĩa marĩ kũu, makĩmwĩra mwanake ũyũ nĩ mwega, na mwanake ũyũ nĩ mwĩtĩkia, na mwanake ũyũ no mũrute wĩra nake. No Paulo akĩmenya kũringana na nyũmba ĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Timotheo aciarĩtwo, mũndũ ũyũ ndarĩ mũruu, na Yahudi metĩkĩtie nĩgetha ũqualify na ũhonoke no nginya ũtuĩke nĩ warua. So Paulo ũndũ wa mbere ekire, anyitire mũndũ ũgwĩtwo Timotheo na akĩmũruithia nĩgetha mahote kũtungata nake na mahote kũrutithania wĩra me hamwe nake. So ndĩrenda gũthoma kiugo amwĩrire, na nĩ thutha wa Paulo onake kuona ũrĩa ũhoro wa Ngai wokĩrĩirwo na ũrĩa wahũrĩtwo. Ta reke thome ciugo ciĩ haha thĩinĩ wa marũa ma kerĩ ma Timotheo marĩa amwandĩkĩire. Na ũririkane, thĩinĩ wa marũa marĩa mothe Paulo andĩkire, kana thĩinĩ wa epistles iria ciothe Paulo andĩkire, mabuku maya tugaga nĩ Paulo andĩkire, marũa maya ma Timotheo ma kerĩ nĩrĩo rĩarĩ ibuku rĩake rĩa mũico kwandĩka. Na maandĩko ma mũico makĩandĩkwo rĩ, ona mũciari akĩandĩka rĩ, nĩ marĩa twĩtaga will. Na will yandĩkwo nĩ ĩrĩ bata mũno mũno mũno. Nĩkĩo ũkoraga mũciari ona angĩkua, mũndũ ũrĩa ũrarĩkanĩrĩria nake ũrarĩ wa mũthia, andũ nĩ mendaga kũmũria mũno aroigire atĩa atanatuĩkana, aratigire akwĩra ciugo irĩkũ. So gũtimakanagia mĩaka ĩyo ĩngĩ mũraragia atĩa, no andũ nĩ moragia atĩrĩrĩ, ndagĩka ĩyo ya mũico rĩ, aroigire atĩa? Ũguo rĩ, maandĩko maya marĩ marũa ma mũico ma Paulo, na he ciugo arĩirie mũndũ gwĩtwo Timotheo, na nĩ thutha wa kũmwĩra ũrĩa arĩndiraga na andũ arĩa me thĩinĩ wa kanitha na me thĩinĩ wa kĩgongona. Kwarĩ andũ akũrũ, kwarĩ andũ marĩ middle aged, na kwarĩ andũ ethĩ. Akĩra Timotheo ũrĩa arĩndiraga nao. Atigĩrwo andũ akũrũ atongorie, atigĩrwo andũ a rika rĩake, na atigĩrwo andũ angĩ me hau gatagatĩ-inĩ akũrakũrũ kũmũkĩra. No akĩrwo othe ũrĩa abatiĩ kũmahandle na ũrĩa abatiĩ gũikarania nao. He mũhari wĩ haha wa chapter 2, mũhari wa 15, ũroiga atĩrĩrĩ, ĩkĩra kĩo gĩa kwĩyonania kũrĩ Ngai wĩ mũndũ mwĩtĩkĩrĩku na wĩ mũruti wĩra ũtarĩ ũndũ ũngĩmũconora, ona wĩ mũndũ ũheanaga ũhoro ũrĩa wa ma na mũheanĩre ũrĩa mũrũngĩrĩru. No rĩrĩ, themaga ndereti cia mũhũhũto iria ireganĩte na ũhoro wa Ngai, tondũ nĩcio igatwarĩrĩria andũ makĩria ũhoro-inĩ wa gũtũũra matetigagĩra Ngai. Nacio ndeto cia andũ acio itheaga ta kĩronda kĩa ndĩra. Ngwĩciria nĩ twagwetete maandĩko maya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Nao rĩ, amwe nĩ a Humenayo na Filato, nao nĩo mahĩtanĩtie na kĩhurũko na ũhoro ũrĩa wa ma, makoigaga atĩ ũhoro wa kũriũka rĩu nĩ ũrĩkĩtie kũhĩtũka, na magakĩrwo na maka na makagarũrania wĩtĩkio wa andũ amwe. Haya, nĩ wanyita ciugo icio ciothe amwĩra na tahadhari icio ciothe aramwĩra ciĩ hau mbere na andũ arĩa kwĩmenyerera. Na thutha wa kũmwĩra maũndũ macio mothe, he mũhari arĩkĩrĩirie naguo haha, na nĩguo kwenda twarie ũhoro waguo, mũhari wa 19, akiuga atĩrĩrĩ, ĩndĩ Gĩtina kĩrĩa kĩrũmu kĩrĩa kĩhande nĩ Ngai no gĩtũire, nakĩo kĩoretwo rũũri rũrũ atĩrĩ, Mwathani nĩ amenyaga andũ arĩa marĩ ake. Ningĩ rĩ, mũndũ o wothe ũrĩa ũgwetaga rĩtwa rĩa Mwathani no atiganage na maũndũ marĩa matarĩ ma ũthingu. Koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, maũndũ macio mothe mekwo, andũ magarũre ũrutani ũcio ũguo maũgarũrĩte, andũ marie ciugo icio marĩtie, andũ meke sarakasi iria mekĩte in the name ya atĩ nĩ kũrutana na nĩ kũhunjia marahunjia. No nĩ atĩrĩrĩ, gĩtina kĩrĩa kĩhande nĩ Ngai no gĩtũire. Meaning, ona gwĩkĩtwo maũndũ macio mothe, there is still hope. Ũguo kũrĩ mũndũ ũrĩa ũrenda kũrũmĩrĩra Ngai na mũndũ ũrĩa ũrenda gũthingata Ngai, no harĩ na mwĩhoko na no harĩ na kĩĩrĩgĩrĩro. Koherethu yugaga atĩrĩrĩ, thiritũ-inĩ ya arĩa me muoyo rĩ, nĩ kũrĩ mwĩhoko. Ũguo nĩ kuga atĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũrenda gũthingata Ngai rĩ, no harĩ na mwĩhoko, tondũ nĩ harĩ gĩtina kĩrĩa kĩahandirwo nĩ Ngai na no gĩtũire nginya ũmũthĩ. Nĩkĩo nyanjĩrĩirie na kuga atĩrĩrĩ, kana nĩ gũgũcenjio kana nĩ gũkũgarũrwo rĩ, kana andũ nĩ megũthondekerera Ngai ũrĩa marenda kũmũthondeka rĩ, Ngai ekũrimĩinie Ngai. Na Ngai ona gwacenjio na thĩ yothe ĩngĩcenjia, Ngai ndangĩcenjia na thĩ. Ngai ena ũhoti wa gũtũma thĩ yothe sink. Nĩ ndĩroragĩra documentaries nyingĩ mũno thĩinĩ wa social media na YouTube. Na nĩ wonaga ta rĩu angorwo nĩ ta hĩndĩ ya tsunami, ũkona ũrĩa maĩ mokaga na makũmbĩ macio ma maĩ manene kũrĩ nyũmba iria tũikaraga, no ũkona rĩngĩ itũra igima nĩ rĩoka nĩ rĩakururio nĩ maĩ na nĩ rĩathikwo na nĩ hahana hatirĩ hagĩa kĩndũ. Ũkona okorwo nĩ kĩrĩma nĩ kĩagĩa na nĩ volcano nĩ ya erupt o rĩmwe na yanjĩrĩria gũikia mahiga na mwaki. Angorwo he mĩciĩ yuma hakuhĩ nĩ yathira, nĩ yahĩa, nĩ kwanangĩka. Wanona kũgĩte na landslide, ũkona mĩciĩ nĩ yakunĩkwo, nĩ yeka atĩa? Nĩ yathira. Ũguo nĩ kuga atĩrĩ, Ngai no anine na haikare ta hatarĩ kĩndũ. Na on the same spot Ngai acokie kĩndũ kĩngĩ kĩerũ kĩrĩa kũhota gũcontrol na kĩrĩa gĩkũhota kũmwathĩkĩra. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, andũ nĩ mamenye atĩ Ngai ndaracenjia, Ngai ũrĩa wa tene. Na andũ nĩ mamenye ũrĩa Ngai oigĩte ndarĩ hĩndĩ akagarũrũka, tondũ o nĩ magarũrũkire. Ngai egũtũra ũguo na Ngai egũtũra Ngai. Na Ngai barozi ndegũthiĩ na andũ nĩ tondũ wa marĩtwa mao. Na Ngai ndegũthiĩ na andũ nĩ tondũ ũrĩa moetwo na igũrũ makaigĩrĩrwo handũ makahana ta mekũworshipwo tarĩ o Ngai. He mũthamaki wetagwo Herode. Na Herode thutha wa kũnyarira kanitha mũno hĩndĩ ya atũmwo, nĩ arũgamire hĩndĩ ĩmwe gĩikaro-inĩ gĩake kana gĩtĩ-inĩ gĩake kĩa ũnene. Herode akĩaria ciugo andũ arĩa atongoragia moigire ũcio ti mũndũ, aria ta Ngai. Nwanyita? Ona tiwe weĩkĩra ciugo icio, andũ nĩo moigire aria ta Ngai, no ũcio ahana ta Ngai. Maandĩko moigaga mũraika wa Ngai akĩmũstrikĩra gĩtĩ-inĩ kĩu na akĩrĩo nĩ igunyũ e muoyo, ũguo akuĩrĩire gĩtĩ-inĩ gĩake kĩa ũnene. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, Ngai ndamakaga nĩ tondũ wa ũrĩa mũndũ etagwo, na Ngai ndangĩmaka nĩ tondũ wa congregation iria tũratongoria. No kĩrĩa kĩramata mũno rĩ, Ngai thĩinĩ wa ũndũ ũcio rĩ, tũmuonanagia ahana atĩa, kana tũrehaga mbica ĩrĩkũ kũrĩ andũ aya ya Ngai. Mũthenya wa ũmũthĩ kwĩ mũndũ ũngĩũrio Ngai ahana atĩa, oige Ngai nĩ gĩtambaya kĩu ũraria ũhoro wakĩo. Kwĩ mũndũ ũngĩũrio Ngai ahana atĩa, oige Ngai nĩ maguta. Kwĩ mũndũ ũngĩũrio Ngai ahana atĩa, oige Ngai nĩ tũmahiga. Ona kwĩ angĩ mendagĩrio ihato. Nĩ tũraiguire angĩ marendagĩrio mĩcumarĩ hĩndĩ ĩngĩ, na ndikwenda kũgweta tondũ nĩ tũĩ. No nĩ atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio nĩ onio Ngai kana onio Ngai ahana ta mũcumarĩ. Onio Ngai ahana ta mũcumarĩ. Koguo mũndũ ũcio rĩ, angĩkabatara ũndũ related na Ngai rĩ, arĩethaga mũcumarĩ. Rĩngĩ agatwara ũkahoerwo. Ũrĩa ũngĩ angĩkabatara ũndũ related na Ngai rĩ, arĩgũraga kĩhato agatwara gĩkahoe, na ndũngĩtwara moko matheri obvious. Angorwo ndũnenderio kũrĩa wagũra gĩaku, ũgakĩoya na ũgakua mbaca nĩgetha kĩhoto gĩaku kĩhato gĩaku gĩkahoerwo. Ũrĩa ũngĩ mahiga, ũrĩa ũngĩ kĩrĩa kĩngĩ egũkua. No nĩ atĩrĩrĩ, Ngai ndarĩ thĩinĩ wa indo icio. Kĩu no kĩndũ Ngai ahũthĩrire hĩndĩ ĩyo nĩ tondũ wa gĩtũmi kĩa mũthenya ũcio. Hau nĩho ndĩrenda andũ manyite. Kĩndũ kĩu kĩahũthĩrirwo nĩ tondũ wa gĩtũmi kĩa mũthenya ũcio. Daudi ndamenyerete kũhũthĩra matimũ. Na nĩ ũkũririkana nginya akĩrwo nĩ Saul, ĩkĩra nguo ici ciakwa ngorwo nĩũrenda gũthiĩ kĩ? Na agĩkĩra, no ekĩra ageria gũkinyũkia kĩremwo, akiuga ni ici ndimenyerete, na akĩaũra. So gĩtũmi kĩrĩa kĩnene gĩatũmire Daudi athiĩ na mahiga rĩ, nĩ tondũ kũrĩa atũraga arĩ mũrĩithi na mahiga nĩmo ahũthagĩra. So Ngai ahũthĩrire mahiga marĩa Daudi atũrĩte ahũthagĩra na marĩa atũrĩte arĩithĩtie namo. Ngai ahũthĩrire kĩndũ gĩgwĩtwo gĩtagwo atĩa? Andũ arĩa marĩ njamba ahũthagĩra indo iria mahũthagĩra ciao cia mbara. Ngai ahũthĩrire mũthĩgi wa Musa rĩrĩa abatarire gũtũma Musa Misiri. Amũririe nĩkĩ kĩu ũnyitĩte. Koguo ndathire gwetherera kĩndũ kĩngĩ. Ahũthĩrire mũthĩgi, na nĩkĩo nĩtuonaga ona ũmũthĩ kũrĩ andũ a mũthĩgi, no ũrĩa wa Musa warĩ na gĩtũmi kĩaguo. Na tondũ Musa arĩ mũrĩithi, mũthĩgi ũhũthagĩrwo nĩ mũrĩithi. So na nĩkĩo Daudi aririe handũ thĩinĩ wa Thaburi akiuga, "Jehova nĩwe mũrĩithi wakwa, ndirĩ kĩndũ ingĩaga." Na ikũrũkanga nĩ oigaga thiarĩ waku na mũthĩgi nĩcio itũmaga makũke. Mũthĩgi nĩ wa mũrĩithi, na mũthĩgi nĩ kũrĩithia ũrĩithagia. Na ũngĩrora mũndũ wĩtagwo Mũmathai, tondũ nĩwe tũhũthĩire arĩithi arĩa tuonaga rĩ, nĩ akuaga njũgũma na agakua kĩndũ gĩtagwo rũthanju. Rũthanju rũu nĩruo mũthĩgi. Na Mũmathai nĩ hinya mũno wone akĩringa ng'ombe kana mbũri na kĩndũ gĩtagwo njũgũma, no nĩ ahũthagĩra mũthĩgi tondũ nĩguo controlaga rũru rũrĩa ararĩithia. Ũguo rĩ, nĩ tũmenye atĩrĩrĩ, nĩ gwĩtwo twĩtĩtwo nĩgetha tũrĩithie na nĩ kwĩhokerwo twĩhokeirwo. Rĩu kĩu nĩkĩo ndĩrenda andũ manyite, nĩ kwĩhokerwo twĩhokeirwo. Rũru rũrĩa ruothe rũrĩithagio nĩ pastor mũnyinyi kana mũnene, rũru rũrĩa rũrĩithagio nĩ reverend kana bishop, rũru rũrĩa rũrĩithagio nĩ apostle kana nĩ prophet, rũru rũu ti rwaku at any cost. Rũru rũu nĩ rwa Ngai. We ũigĩtwo hau ũhana ta kĩatĩka, ũigĩtwo hau ũhana ta mũndũ wa kũroraga andũ acio. Ta rĩu nyũmba iria tũikaraga rĩ, na tũgakorwo na makĩatĩka rĩ, kwĩ mathĩna tũkoragwo namo ma nyũmba icio matangĩhota kũhandũ. Ona ũngĩmwĩra ndĩna thĩna ũyũ, no werire mwene. So mwene nĩwe ũkaga nĩgetha handũ thĩna ũcio. Ũguo nĩ kuga atĩrĩ, nĩ kwĩhokerwo twehokeirwo wĩra ũyũ nĩgetha tũũrute. Na wĩra wothe, nĩguo Paulo oigaga thĩinĩ wa Korintho, oigaga atĩrĩrĩ, nĩ gwaka niĩ ndakire gĩtina, ngĩgĩaka ta mwaki mũũgĩ. Ndagĩaka ta mwaki mũũgĩ rĩ, nake mũndũ ũngĩ agĩũka agĩaka igũrũ rĩa gĩtina kĩrĩkũ? Kĩo. Agĩaka igũrũ rĩa gĩtina kĩu. Ũguo niĩ nĩ ndarĩĩte foundation, nake mũndũ ũngĩ agĩũka igũrũ rĩa that foundation, nake akĩanjĩrĩria mwako ha akĩanjĩrĩria mwako hau. Rĩu agakiuga atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ mokire magĩaka na mĩtĩ, arĩa angĩ magĩũka magĩaka na thahabu, arĩa angĩ magĩũka magĩaka na mĩtĩ, arĩa mangĩ magĩaka na kĩndũ gĩgwĩtwo nyeki, ona arĩa angĩ magĩaka na itira cia njũa. Na nĩ kũrĩ mũndũ wakire na thahabu igũrũ rĩa gĩtina kĩrĩkũ? Kĩu. Kĩu. No nĩ ngwenda mũmenye atĩrĩrĩ, wĩra ũcio wothe rĩ, nĩ ũkagerio mũthenya ũrĩa, he mũthenya areranĩra ũhoro waguo. Mũthenya ũrĩa nĩguo ũgakorwo wĩ determining factor ya wĩra ũrĩa warutagwo, na wĩra ũcio wothe ũkagerio na mwaki. Nĩwanyita? Yes. So nĩ kuga atĩrĩ, mwaki nĩguo ũgakio, na mũndũ na wĩra wake rĩ, akahungurĩra mwaki-inĩ ũrĩkũ? Ũcio. Akahungurĩra mwaki-inĩ ũcio. So rĩu nĩ ngwenda wĩke mathabu ma mũndũ wakire na kĩndũ gĩgwĩtwo nyeki. Nĩ ahungurĩra mwaki-inĩ. Mũndũ ũcio akiumĩra mwena ũrĩa ũngĩ, nĩ egũkorwo na wĩra wake? Aca. Wĩra wake nĩ wathirĩra mwaki-inĩ. Mũndũ ũrĩa wakire na mĩtĩ, wĩra wake nĩ wathirĩra mwaki-inĩ. Mũndũ ũrĩa wakire na cuma kana rĩũmba, mawĩra mao no megũthũkĩra kũu. Mũndũ ũrĩa wakire na itira cia njũa, wĩra wake no ũgũthũka. No nĩ atĩrĩrĩ, ũrĩa wakire na thahabu rĩ, maandĩko moigaga wĩra wake ũkiumĩra mwena ũrĩa ũngĩ rĩ, nĩ ũkoimĩra wĩ mwega makĩria na ũkengete makĩria, tondũ thahabu yagerio mwaki-inĩ nĩ gũthera ĩtheraga makĩria. Ũguo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, gĩtina nĩ gĩake, na nĩkĩo Paulo oigire, "Ndakire gĩtina ta mwakithia mũũgĩ," na gĩtina kĩu nĩkĩo Kristo, na gũtirĩ gĩtina kĩngĩ gĩgakwo tiga kĩrĩkũ? Kĩu. Na kĩu nĩkĩo ngwenda tũnyitane, barozi, ũmũthĩ. Ti andũ ona mangĩũka mahunjie, ona mũndũ agetia mwaki ũkoima igũrũ, ũgatheca ũgaikũrũka gũkũ thĩ tũkawona, mũndũ akahoya igũrũ rĩkahingũka tũkona nĩ rĩahingũka, nĩ atĩ gũtirĩ gĩtina kĩngĩ tiga kĩrĩa kĩahandirwo tene, na gĩtina kĩu nĩkĩo Kristo. Ũguo mũndũ angĩtũhunjĩria injiri ĩngĩ, na Paulo nĩ erĩte andũ a Galatia ũguo na akĩmera atĩrĩrĩ, ũhoro ũcio ndamũhe ũmũthĩ rĩ, niĩ ingĩgacoka ndĩmũhe ũhoro ũngĩ tiga ũcio, mũtikana ũigue na mũtikanetĩkie, ona kũngĩgoka mũraika umĩte matu-inĩ amũrehere ũhoro ũngĩ tiga ũrĩa twamũhe ũmũthĩ, mũtikanamũigue na mũtikanamwĩtĩkie, no ũcio nĩ mũrume. So ndĩrenda kuga igũrũ rĩa gĩtina rĩ, mũndũ nĩ amenye mwako wake, barozi, ũrĩa arawaka, na nĩ amenye wĩra wake ũrĩa araruta, tũkĩmenyaga nĩ kũrĩ na nĩ kũrĩ na kũgerio kwa wĩra ũcio na mwaki, nĩguo ũgakorwo wĩ determining factor. Maandĩko marakiuga atĩrĩ, nĩ kũrĩ magatũra muoyo-inĩ na magatũra morĩtwo nĩ wĩra wao ũrĩa marutire, na nĩ magatũra kwa Ngai ta andũ maiguĩrĩirwo tha. Ũguo nakorwo nĩ magatũra ta andũ maiguĩrĩirwo tha. Thĩinĩ wa Kũguũrĩrio nĩ yugaga Johana akĩonio ibuku na akĩona mabuku, ibuku na mabuku. Ũguo rĩrĩa oragia mũraika ũrĩa wamũguũrĩirie ũhoro ũcio na wamuonagia maũndũ macio na ũrĩa maranagĩria rĩ, akĩmũria ũhoro wa mabuku maya nĩ atĩa, akĩmwĩra mabuku maya ũrona rĩ, nĩ ma mawĩko, narĩo ibuku rĩrĩ rĩngĩ rĩ, Narĩo nĩ ibuku rĩa marĩtwa. Nĩguo. Koguo wĩra wothe ũrutagwo rĩ, nĩ ũrekondagwo thĩinĩ wa mabuku marĩkũ? Mabuku maya. Narĩo ibuku rĩrĩa nĩ rĩa marĩtwa. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa gũgatua kũrorwo kana kũrĩhanwo rĩ, ũkaroragwo thĩinĩ wa mabuku marĩa wĩra ũrĩa warutire. Wakorwo wĩra waku nĩ ũgĩtĩkĩrĩkĩte rĩ, ũkaheo ngerenwa. Na rĩtwa rĩaku ningĩ rĩngĩkaga ibuku-inĩ rĩrĩa rĩ, ningĩ we wĩ wa gũikio iria-inĩ rĩrĩa rĩa mwaki. Ũguo nĩ kuga tondũ Ngai witũ ti mũrĩa ng'ũrũ, angĩkorwo nĩ ndamwĩtĩkirie na rĩtwa rĩakwa rĩkĩandĩkwo, ngĩcoka ngĩruta mawĩra, nĩ mandĩkirwo mabuku-inĩ marĩa. No mawĩra mau mangĩkaga gwĩtĩkĩrĩka rĩ, mawĩra mau nĩ ngorwo nĩmo. No rĩtwa rĩrĩa nĩ rĩkaremain harĩa. Ũguo nĩ rĩkahe qualification ya gũtũra kwa Ngai. No Akorintho yoiga atĩa? Ũgatũra kuo ta mũndũ ũiguĩrĩirwo tha. Ũguo nĩ ũkaingĩra na nĩ ũkagaya muoyo, no ũgatũraga ta mũndũ ũiguĩrĩirwo tha. Tene ndonaga twathiĩ mũgũnda kũrĩma na wanengerwo mbembe ũkahande. Tondũ gĩcigo kĩrĩa werwo ũhande nĩ waneo na wathimĩrwo mbembe iria ũgũthiĩ kũhanda rĩ, ũkamenya we mũciari tiwe mũgĩ kũngĩra. Wathiĩ kũhanda handũ haha ũhande 2 kana 3 rĩ, wathiĩ ũgekĩraga ngundi, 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 ũgacoka ũgathika. Nĩgetha ũriuga nĩ ndarĩkia na nĩreka atĩa? No kainĩrwo rwĩmbo rwa Hosana hĩndĩ ĩyo no gakũngũĩrwo mũno kahĩ gakwa kega, tondũ nĩ ũhandire. No ũkariganĩrwo atĩrĩrĩ, mbura nĩ ĩkaura. Na hĩndĩ ĩrĩa mbura ĩkaura kĩrĩa wahandire nĩkĩo gĩeka atĩa? Gĩkamera. Nĩkĩo gĩkamera. So kĩamera, hĩndĩ ĩyo nĩ ũgakora rwĩmbo rũrĩa wainĩirwo hĩndĩ ĩrĩa, rĩu ningĩ rwatuĩka mbugĩrĩrio na rwatuĩka mbu, tondũ no ũkarĩhĩra ũrĩa wekire. So ũguo noguo ndĩrenda kuga mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ ndĩrona mahinda maitũ noguo mathiĩte. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, kwĩna Ngai ũtaracenjia, kwĩna Ngai ũtaragarũrũka, na kwĩna Ngai ũtarathiĩ na ũrĩa andũ mathiaga, atĩ nĩgetha atuĩke nĩ aiganĩra kwenda-inĩ kwa andũ. Koguo rĩ, andũ metĩkie Ngai na andũ metĩkie kiugo gĩkĩ. Ĩno ndakwĩrire no andũ merirwo nĩ acio marauga gũtirĩ Ngai, na makĩrwo kiugo kĩrĩa kĩ haha ti kĩa Ngai. Ndĩrenda kuga kiugo gĩkĩ nĩ kĩa Ngai. Na niĩ ndũgamaga nakĩo na ngoiga nĩ kĩa Ngai. Na ndakwĩrire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ũhoro wa Ngai wandĩkagwo thĩinĩ wa gĩkũnjo, a scroll, na scroll yarĩ nene, ndĩngĩakuĩkire. Andũ matiarĩ na access yayo, yathiaga ĩkarutĩrwo hekarũ-inĩ andũ magathomerwo. Na nĩkĩo ona twathoma ũhoro wa Jesu ũrĩa aingĩrire hekarũ rita rĩa mbere, oigire nĩ nengerwo gĩkũnjo kĩa mũnabii Isaia, na nĩho athomeire andũ ũhoro wake. Ũguo rĩ, ũhoro ũcio nĩguo wa compile-irwo ũgĩkĩrwo thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro gĩkĩ, nĩgetha tũthomage na nĩgetha mũndũ wothe akemenyera kiugo kĩa Ngai. Koguo gĩkĩ nĩkĩo kiugo kĩa Ngai, na tũtikerwo ti kiugo kĩa Ngai. Kanitha kũu tũthiaga, tũthiaga nĩgetha tũgethe Ngai. Na niĩ nguga mugi wa ciugo icio no akorirwo we kũrĩa athiaga gũtirĩ Ngai, no Ngai ekuo. Na ndakwĩra harĩa Ngai anyitwo ũgeni, hau nĩ Ngai nĩ athiaga. Oh, tũhoere. Reke tũhoe. Thengio Ngai nĩ tondũ wa ũtugi waku na tha, thengio nĩ hinya waku na wĩhokeku waku, ona ciugo ciaku theru na cia ma na iria i muoyo, iria watũhe ihinda twaciaria ũmũthĩ, na nĩ tondũ nĩ kũrĩ mũndũ wacigua na ciakinyĩra matũ make Ngai. Ndahoya ũroĩtĩkĩra kiugo gĩkĩ Baba gĩciare maita 30, 60 ona 100 kwa 100. Ũrotũma Ngai witũ kiugo gĩkĩ gĩteithie mũndũ, kĩmũgarũre, kĩmũcenjie, na gĩtũme Ngai witũ mũtũrĩre wake ũgĩe na kĩguni, na ũgĩe na bata na ũgĩe na umithio. Ngai twahoya ũromenyeka kũrĩ arĩa matakũĩ na arĩa Ngai witũ magarũrĩtwo na magacenjio meciria, mamenye we ndũcenjagia na ndũgarũrũkaga, ũtũraga wĩ Ngai tene na tene. Noguo nĩguo gũtũra, noguo nĩguo mũtugo waku Ngai. Twahoya na twagũcokeria ngatho, Baba witũ ũngĩ dedicate na studio ĩno ya Barũthi wa Thayũ, ũroĩtĩkĩra Ngai witũ kũheana ithenya ona kiugo gĩaku kĩaragio kuo makĩria, na nĩgetha Ngai wakwa ũthiĩ na mbere na kũmenyeka. Rathima andũ arĩa othe me gũkũ mararuta wĩra gũkũ, rathima ona barũthi kĩgongona kĩa matu-inĩ, na ũndũ ũyũ wambĩrĩirie Mũrungu mwene hinya. Kĩambĩrĩria nĩ kĩonekaga ta gĩ gĩkunderu, no maandĩko maku moigaga marigĩrĩrio nĩ tũgathegea. Awa mũthingu ũromũthegeia, ũromũtheremia, ũrotũma one wega wĩra-inĩ ũyũ Ngai witũ arutaga wa moko make. Twagũcokeria ngatho na twakwĩra nĩ wega, rĩĩtwa-inĩ itheru rĩaku Ngai Ithe witũ na Roho na Jesu Kristo Mwathani witũ. Ũguo nĩguo twahoya ona twetĩkia na twacokia ngatho. Amen. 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 Tũhe namba yaku ya thimũ. Mwĩroreri witũ, namba yakwa ya thimũ nĩ 0722 95 25 90, 0722 952 590. Ũngĩhũrĩra thimũ ĩyo no twaranĩrie hĩndĩ o yothe na no tũkĩhote gũteithania. Ngai witũ amũrathime. Ũtungataga kũ? Ndungataga kũrĩa itũra rĩa Gĩthũrai 45, na kanitha wĩtagwo Hope of Jerusalem, na kũu nĩkuo tũrahunjia Ngai, na gwitũ woka nĩ kũrĩ Ngai. Ngai amũrathime. Okay. Good. Tũkũrĩkĩria hau. Thank you so much. Mũrori wa Barũthi wa Thayũ TV. Tabarĩra ĩno ĩkũrũgamĩrĩirwo nĩ Express Terrazzo and Tile Center. Na gwĩkĩrĩrwo gĩtangatho hau nĩ ũkuona maũndũ marĩa marakĩruta kũrĩa, na ũkĩririkane hena gakenge karaciarwo ica ikuhĩ. Ũikare wĩharĩirie, hena gakenge karaciarwo kũu kwa Express Terrazzo and Tiles Center. Ningĩ producer nĩ egũkuonia ndũmĩrĩri ya kuma kũrĩa Mwalimu Farm nĩgetha wone mburoti ciĩ kũndũ kũu. Na thengiũ mũno kũrĩ arĩa othe mathiĩte na mbere na kũgũra Mwalimu Farm. Nĩ tũkenete mũno mũno makĩria nĩ ũrĩa mũtwamũkĩire mweri ũyũ wa Januari. Asanteni sana. God bless you. Mũrori wa Barũthi wa Thayũ TV, ndirĩ wiki, ndĩna nyarari ya rangi mũirũ. Nĩ mwerũ kana nĩ mũirũ? Nĩ mwerũ. Nĩ chocolate. Wĩtie kuo nĩ mwerũ? Kana nĩ medium size. Okay, nĩ ũrakuhĩrĩria kwerũha ũngĩkĩra makeup wega. Ĩĩ, no werũhe by the way. Kũrĩ ona mwĩhoko. Koguo niendelee kuoga kabisa. Ningĩ ndĩronire nginya imwana nĩ irekĩra mĩkorogo. Ĩni. Rĩu koguo rĩ, kwĩna mwĩhoko atĩ mũndũ wothe no eruhe. Karibu sana hapa. Thank you. Gũkũ nĩ Mwalimu Farm. Yes. Na ndeciria ngũrehe tondũ nĩwe ndumagĩra mũno. Na ndionaga wĩna mũndũ ũragũtwara outing mũno. Eh, koguo rĩ kaba ngũrehete mĩgũnda-inĩ nyonaga nĩ kũragwaka mũno gũkĩra na gũkũ matuka-inĩ. We bata nĩ wone tĩri. Nĩ ndona tĩri ndaiganĩra. Na no handũ mamenye atĩrĩrĩ, angĩkorwo mũirĩtu waku nĩwona biũ biũ kana mũndũ waku ndendete kumagara mũno, tokorwo endaga tĩri, mũtware tĩri-inĩ mũno. Try something new. That is it. Na gũtirĩ ũthũire gatĩri. No ũthũire gatĩri. Tondũ nĩ karĩ ciringi. Nĩ karĩ ciringi. Ona ndakũrũgamio bara-inĩ ya rĩingĩrĩro. Ĩĩ kana ngũtware wone ngĩti. Niĩ ndingĩ mind ta ndwara. Ũka ũka nguonie ngĩti. Yeah. Harĩa nginya ha matege ũguo tũkĩonaga. Hatirĩ thĩna. Ona he kĩrori kĩrahĩtũka harĩa ĩ. Eh, ndũĩ no wĩcirie gũtirĩ bara. Kĩrĩa rĩ, ndũĩ gĩtirakĩũmbũka. Gĩtirakĩũmbũka. Ĩĩ gĩtirombũka. Na kĩna mahiga. Gĩ bara na andũ. Nĩwakĩona? Na hau kĩagera rĩ, ndĩ ndĩrona hena mũndũ ũraka hau. Hena mũndũ ũraka hau. Haha naho rĩ, mũndũ aigĩte ngũkũ. Aya. Ũũ ũrona haha. Iria nĩ ngũkũ. Na ona hau kĩrĩ rĩ, harĩ ũngĩ ũraka na na ũngĩ wakĩte na matangi ma maĩ. Wanyita ũhoro ũcio? Kũrakũra mũno gwaka gwaka. Tũkumaga nguonie rĩrĩ. Ngĩti. Nguonie ngĩti. Ũka. Ndũgũkĩona. Ndona. Welcome to Amani Gardens. Amani na gĩthũngũ nĩ kĩ? Thayũ. Thengio. Ũngĩrora nĩ tũirigĩte. Yes. You see? Nĩwona nĩ tũirigĩte wega. Yes, it's a Tũgacoka rĩrĩ. Rĩu ona njirani ũyũ tũramũtemeire nginya bara. Ĩĩ, ndĩrona Tondũ rĩu ndangĩgera mũtemete kũndũ nginya bara. kũngĩ. Na ndaikia ritho wega mũgũnda wake rĩ, nĩ ta wĩna mbembe. Ndikana nĩ ũraikia ritho. Wĩna mbembe Kũndũ nginya kũrĩa kwĩna marigũ. mbembe, kwĩna marigũ, ona ndarũthĩrĩria ndĩrona ta kwĩna plums. Ndũĩ nĩ Dithemba? Ĩĩ. Ĩĩ, plums igũraga Dithemba. Anga na matunda ina. Ĩĩ, nĩ twĩmũcerera. Ĩĩ, na ningĩ mũciĩ nĩ kĩoro no kwĩna kĩoro. Ĩĩ, kwĩna kĩoro na kwĩna nginya maĩ. That is it. Ũka rĩu nguonie bacon. Ndũĩ no wĩcirie atĩ nditinangĩtie. Ici. Na bacon hingo ciothe andũ magakorwo me keen. Wona mwana ũyũ wandĩkĩtwo bara, ũga confirm ka hau ũrũgamĩte nĩ bara. Nĩ bara, na nĩ- Tondũ no hakorwo handĩkĩtwo road, no haha ũrũgamĩte ti bara. Nĩ- Na ĩno nĩ plot number one. One, yeah. Nĩguo? Na ĩno nĩ thiu. Karĩu tũingĩre thĩinĩ. Uga ndiĩ ndagũtwara airport. Ndũrĩ wandwara airport. Eh, na no wega rĩu ũkĩmĩone tondũ rĩrĩ no no itanamba gũkũingĩria gũkuonia airport rĩ mburuti ici nĩ cia size ya 50 by 100 Okay. nĩtwanyitana Ĩĩ. gũkũ gwĩtagwo Mwalimu Farm na Mwalimu Farm ĩ Kiambu County Ruiru constituency Ruiru East Ruiru East. Gatong'ora ward Okay. that is no icio ndĩkũhe mũthenya ũngĩ Okay. Arĩ ũhoro wa mburoti. Mburoti ici ciĩna bara ĩno ingĩrĩire haha ngĩti-inĩ ĩgathiĩ nginya harĩa mũico. Ciĩna bara ĩmwe tondũ mũgũnda ũyũ ti mũnene. Nĩ cia 50 by 100 in size. Tũrendia mirioni ĩmwe 240,000. Ĩyo nĩ installment. Ĩyo nĩ installment. Ũrĩhe na mĩeri igana? Ngiri mirioni Mirioni ĩmwe 240,000. Ũrĩhe na mĩeri igana? Itandatũ. Haya, kana cash mirioni ĩmwe ngiri igana rĩa we ndũthikĩrĩrie Ho- nĩ ndĩramenya ũreciria ũhoro wa oba Ĩni ndĩkĩrĩ hau. rĩu thĩna nĩ tondũ ndũthi we- we- we arutwo arĩa rĩrĩ mũndũ ambaga gũthikĩrĩria acoka akoria kĩũria Okay. nĩgetha ũrie atĩrĩrĩ ĩ oba Ĩ, hau nĩho nyuma You see ndarigwo now the problem? kĩũra nganja ũguo nĩguo arutwo aingĩ magũire mekaga Ĩ, matiathikagĩrĩria arimũ tũrona mwarimũ tarahĩtia Ĩ. no mwarimũ e sawa Okay. nĩ aramenya lesson ĩyo ĩngĩ nĩyo agathomithia ũhoro wa oba Na niĩ ndĩ lesson 2. thikĩrĩria haya rĩu rĩ nayo kaci rĩ nĩ mirioni ĩmwe na ngiri igana rĩa naite Okay. nĩ twanyitana Nĩ ũcio nĩ mũndũ wa cash na mĩeri igana Ĩtatũ. ĩtatũ no nĩ tondũ wa black November. Nona rĩu kũrũgĩte mbere ya lesson. Ĩĩ, nyuma mbere ya Ĩĩ, yuma yuma kĩrathi gĩkiuma double lesson wathiĩ lesson 2. Rĩu nĩ ũndũ wa offer rĩ nĩ tũreheretie 50,000. Nĩgetha ũyũ ũrarĩha 1,240,000 rĩ oke 1,190,000. Okay. Nake ũrĩa warĩ 1,190,000 rĩ oke 1,140,000. Okay. Nĩgetha tũkorwo tũmũtumberetie. Haya, mũndũ ũrenda kũgũra kũndũ gũkũ rĩ akĩũka gwĩka atĩa? Ngũrie kĩũria nani. He mũndũ ũngĩũka gũkũ rĩ wa mbere no ake mũciĩ Ta ũyũ. ta ũyũ wĩ haha jirani Ĩĩ. mũciĩ mũthaka takĩ wa kerĩ Ĩĩ. no oke gũkũ ũngĩrora kaĩria gaka ĩ no ũke na wake ka private school gaku ta ka kindergarten. Okay. Executive kindergarten for the babies. Ĩyo nĩ biacara ĩngĩ mũndũ angĩka na gũkũ Mwalimu Farm. Ĩĩ. Wa gatatũ no ũke gũkũ ũhingũre ta kahoteri weke ho kahoteri ka modern. Ĩĩ. Tondũ hoteri iria ciĩ gũkũ ĩ ti cia modern. Ĩĩ. Ta rĩu kũu ũranjĩra nĩ ũkũndwara itũĩ nĩkũ kũu ũrandwara. Gũkuonia airport. Kwĩna airport ndĩraigua koguo ingĩũka haha ĩ njake kahoteri gakwa na tu Airbnb ĩ Ĩĩ. nona ngũkorwo ndĩ mbere ta kĩ. Oh yes, ngobia biũ no saba. No wahota gũka ningĩ gũkũ wake ta ka residential ka Okay. ka Kanyũmba gũikara ka residential. Ĩĩ, Ta gaka. ta gaka Ke ũguo. haha Karĩa ũguo. gathaka reke ngwire. Wona ũrĩa ke gathaka hau ũguo. Rĩu no ũkorwo nĩ mũndũ mũtongu. Tondũ nyũmba iria rĩ ĩrĩa ti nyũmba ya ngĩa Ĩrĩa ti nyũmba ya ngĩa. na harĩ na ĩngĩ harĩa mbere ndikanamĩona. Ka nini ka mansion ũguo. That is it exactly. Na to icio nyũmba nĩ nyingĩ Nyũmba nĩ nyingĩ. ciarĩte raini gũkũ. Rĩu rĩ na ndikanona jirani nĩ arĩmĩte mbembe. Koguo rĩ before wakĩte rĩ no wambe ũrĩe mbembe mũndũ witũ. Ĩni ta rĩu aya magũrĩte rĩ matiambe mahagĩke mbembe gũkũ. Rĩu mationa nĩ kũraura. That is it. Mahagĩke mbembe. Na mahande ona mĩtĩ kũu thĩiniĩ. That is it. By the time maroka gwaka Ĩĩ. rĩ nĩ gũgũkorwo kũgrowĩte na That is gũgakorwo it. very green. Among many other Other things that you can do here. Yes. No wake cukuru. No wake Modern hotel. modern hotel, mũciĩ wa gũikara. Yes. Or anything else Anything kĩrĩa ũngĩenda else gwaka that you gũkũ. think of. Bata nĩ ũikare ũkĩmenyaga thoko ĩrĩa nene mũno makĩria Ĩĩ, ya area ĩno Ĩĩ, ĩrĩ haha kĩanda. harĩa tu it's a like 5 minutes drive. That is kuja it. hau. Reke tũ tũmahe namba cia thimũ nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩenda gwĩtia mabu ĩ. Na nĩ wega tũmere mũgũnda ũyũ kana project ĩno ĩna title deed na nĩ Yes. tayari. Ĩretwo Amani Gardens Phase 1. Sawa sawa. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0798008008 that is 0798008008 kana 0710 0710 55 08 95. cokera rĩngĩ 0710 55 08 94. Na thogora ũcio twakũhe nĩ inclusive of title title deed. deed. Ndũrĩ kĩndũ ũgetio kũrehwo mũgũnda nĩ free na nĩyo mũthenya. Na nĩyo mũthenya. Ĩĩ. Na title deed warĩkia kũrĩha Ĩĩ. within 60 working days Ĩĩ. tũgakũhe title deed yaku Yes. ũkaigĩrĩra project-inĩ ĩyo ĩngĩ tũkũhingũra very soon. Okay. Rĩu ndege ici ũrona haha rĩ, ĩno ti airport. Ĩno nĩ mũkawa wa kifahari. Aya. Ũrathundũka handũ haha tondũ ũngĩona handũ hena ndege ithano rĩ na ti ndege ngũrũ nĩ ndege ironeka ciĩna riri rĩ na ndĩreciria na imwe ciacio nĩ thondeke thĩinĩ. Eh, Ĩĩ ũrĩa mũndũ arĩikaraga kuo akarĩra Na nĩ kuo theru. na nĩ ndege theru. Koguo na njĩra nguhĩ nĩ mũkawa wa kĩrĩu. Ĩĩ, ĩno nĩ njĩra ĩmwe ya gũkwĩra gũkũ rĩ gũkũ ti kũndũ gwa kawaida nĩ kũndũ gũgũkũra na njĩra nene na andũ mamenye tarĩu ndarũthĩrĩria like 2 kilometers from here nĩ ũkuona kwĩna ũikaro mũnene mũno mũno by the way ndikana wa nũti no kaĩria gaka gatarĩ gake No nyũmba haha nyingĩ ũũ, ĩĩ. 2 kilo actually ndũgũkinya kilomita igĩrĩ tondũ nona haha Harĩa hena nyũmba nyingĩ. ũngĩra kuma harĩa gũthiĩ ũguo gũcoka na kũu Gũcoka kũu na guothe nĩ kũu, gwake so nĩ wega twĩre andũ atĩrĩrĩ ona gũkũ tũrĩ party nyingĩ nĩ iria nyendie ciendeirio andũ aingĩ mũno tondũ kwĩna No, nĩ kambuni ũrĩa nyingĩ mũno irendia matakĩte. gũkũ andũ acio mangĩingĩra ũmũthĩ mambie gwaka including you mũragũra gũkũ nĩ njugaga mũndũ akiuga barũthi nĩ gwake Nĩ gwake. handũ ha we aragũra gũke wake arĩa angĩ moragia ĩ mahera nĩ ma nĩ gwake Mũkorwo Nĩwona? majirani. That is it. Rĩu koguo ngwĩciria nĩ wakĩona hau na harĩ na njirani ũkĩrĩ hau kĩanda na nĩ ngũkwĩrĩte onake arĩmaga ngũkũ Arĩmaga ngũkũ. among other people ũngĩkĩra haha rĩ raini ya thitima ĩgereire harĩa ona ngwĩciria ũngĩrora wega no wone gĩkĩngĩ ũngĩikia ritho wega nĩ ũkuona Harĩa ũguo. gĩkĩngĩ gĩkĩrire na hau kaeria kau tũtwanathiũrũrũka nawe rĩ no wonie nako ũrĩa gakĩtwo and of course thoko ĩkĩrĩ na hau kĩanda Thoko. That is it. Na maĩ ndĩrakĩona jirani ena maĩ haha mabwaho. That is it. No kũgucia nginya site. Exactly. Na ningĩ ũingĩ wa andũ woka rĩ, maĩ nĩ megũkinya Maĩ nĩ gũkũ. magũka. It is so easy tondũ angĩkorwo niĩ kũrĩa ndĩ ndĩo Gatong'ora ward na ndĩna maĩ ma baibũ rĩ, that means ũingĩ wa andũ woka rĩ, ona thitima ĩno ndĩkĩagĩte gũkinya haha na ĩragucio just kĩndũ 500 meters gũka haha. Kĩũria. Mũngĩgĩũka ndĩgũgĩũka. Ĩĩ. Kĩũria. Ndaka Njũria. gũkũ ĩ. Security yakwa ĩhana atĩa? Atiriri, ũngĩamba kũria ũhoro wa gũthoma tondũ rĩu nĩ wamenya security kĩndũ ĩrabatara gũthoma. yambĩrĩrie na ciana, ĩĩ, cigĩthiĩ cukuru, tondũ rĩrĩ harĩa cukuru ĩrĩ nĩho borithi ĩrĩ. Kũu nginya mwana agĩthiĩ cukuru rĩ, ndarĩ na wasiwasi. Ndarĩ na wasiwasi. Borithi ĩrĩ o hau, na kuma haha gũthiĩ borithi, in fact ũngĩre mũndũ ndagũtwara borithi ona no amake mũno twegũthiĩ Makuru, nĩwanyita? Ĩĩ, Ĩĩ, ndanyita. tondũ harĩa mwana egũthiĩ cukuru nĩho borithi ĩrĩ. Koguo gũtwara mũndũ borithi gũkũ, ona ũngiuga mbu. Nĩ ndetekwo. Bas, ndacokia kĩũria gĩaku. Rĩu rĩ, ĩno nĩyo Amani Gardens, phase 1, courtesy of kambuni ĩrĩkũ? Site Point Properties. Limited. Yes. Rungu rwa CEO Rosemary. Rosemary. Mbũgua. Na tũcokerie ngatho arĩa othe marĩkĩtie kũingĩra kũndũ gũkũ, na tũmere atĩ Black November nĩ gũthira ĩrathira. Tigarĩtie thikũ icio. That is tigarĩtie thikũ 5 by the Black November. So angĩkorwo nĩ ũkwenda kũingĩra gũkũ no enjoy offer ya Black November, please o rĩu tene twarĩrie kũhetũkĩra 0798 008 008, 0798 008 008 kana 0710 55 08 94. Alright. Kana muke mutucerere ofici-inĩ itũ ĩ Kiambu Road. Runda Mall, first floor. Wakinya hau ona no ũrie Soja Site Point ĩkũ, magũkũrehe nginya ofici. Ĩĩ, rĩu Soja nĩ kwa Rosemary, right? Yes. Site Point kwa Rosemary. Yes. Agũkũrehe nginya ofici. That is good. Gate nĩ werĩa, nĩ kũirige, kwĩna jirani. Rĩu ndiũĩ nĩkĩ gũkũ gũtarĩ. Kwĩna Ĩĩ, kila na rĩu kĩndũ. kĩrĩa we ũkũrehe na no jirani ĩhandĩte nginya marigũ na mbembe. Ena Koguo no kila ũngĩũka ndũkwaga mũtungo. Ĩni. Koguo mũndũ ũrenda kũigithia Kiambu County, this is the time. Gũkũ mĩgũnda nĩ kũhaica ĩrahaica. Ĩĩ. We, tũinũke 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 no Thank gwatuka. you. Tũthiĩ. Nĩ ndũkuona rĩu nĩ kumĩra. Nĩ kumĩra rĩu tũthiĩ. Nduma ndĩgatũkore Rĩu gũkũ. mwĩroreri ũguo nĩguo riumagĩra. Ona arĩkia kũingĩra gũkũ. It's a very nice place. Walipokuwa wakijenga, walitamani sana kuona sakafu inayovutia, isiyoharibika kwa urahisi na inayoangaza kwa umbali. Je, wajua sakafu ya terazo ndiyo iliwapa jibu kamili ya walichokuwa wakitafuta? Inawekwa kwa urahisi na kwa utaratibu unaofaa. Hii ni baada ya kutayarisha sakafu vilivyo, kisha mwaga mchanganyiko wa mawe na simiti na rangi. Lainisha na uhakikishe imemwagwa kwa umakini kutumia rola. Subiri kati ya siku 3 hadi wiki 1 ikauke. Baada ya hapo, anza kuosha ukitumia mashini spesheli ya kazi hii na maji, na baadaye tumia acid kuosha ili kutoa uchafu na madoa sugu. Malizia kwa kupaka mafuta au polish ya kuifanya idumu. Ikiwa unajenga kanisa, hospitali, shule, apartment, nyumba ya kuishi, viwanda, vinywaji vya mafuta, benki au mjengo wowote ule, tutembelee, kwani tuna mafundi wenye ubunifu na tajriba ya hali ya juu na uzoefu wa muda mrefu. Express Terrazzo Center tunakuuzia bidhaa za hali ya juu na kukuletea mahali popote nchini. Tutembelee leo Ruiru Bypass Kamakis pale Karuguru, mita chache kutoka RFH Hospital, au piga simu 0798 333 000. Express Terrazzo Center Bypass. You dream it, we fix it.